Amukira ngeithi mwiroreri wa Kameme TV haria hothe uranyamukira uri utuko wa umuthi mahinda maya turacemania nawe niguo tumenye ni mariku matinda makihiuhia ciande guothe bururi-ini. We kuria watinda gwatinda atia, iwe nawe watinda atia. Ngwihoka ni watinda thayu, reke tuone mamwe ma maria tukuhaririirie. Maya ni mamwe ma maria tukuhaririirie thiini wa mutamburuko wa mohoro utuko wa umuthi. Gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi kwagira kiene mashira maria arakuruhanio namo ni kamiti ya kuhurana ungumania EACC, akiuga maya mothe mabangitwo ni thu ciake cia giuteti. Ili umalize corruption, you must start with your house. Gikundi kia bunge gukira President William Ruto ni kumakuruhania na ungumania guku makimuria ambe atherie nyumba yake mbere ya morotete kumana na ungumania. Munini wa President Professor Kithure Kindiki na bunge aria manyitaga mbaru thirikari kuga gutire gicigo na kimwe thiini wa bururi gigutiganirio tabarira-ini cia uthii wa na mbere. Na kanitha wa PCA Kariobangi guku Nairobi kuhaririria mitha ya mwanya muthenya wa umuthi kuria magongona mothe magutongoragio ni andu aria mari na mawathe matiganite. Origi na gitio kinene gakunyita ugeni njitagwo Njoroge wa Kimani mwathani na njira ciiko ni wagaki wa Muthoni. Na tukiambiriria ni ati thiku imwe thutha wa kamiti ya kuhurana na ngukumio guku bururi-ini EACC kurekereria riboti ya kwendekithia guikio ngono kwa gavana atatu, riu gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi ni umirite na kuhithuria ang'ethaniria kia giuteti nio makoretwo makimucimba giuteti makienda korwo akihamurithio thutha wake kurega kuina rwimbo rwao rwa giuteti. Wamatangi augite ndekuguoyohio ni mundu kumana na murugamo wake hari kugitira indo cia kaunti ya Kiambu, akiuga bara yake yambiriirie o riria areganire na wigwatiri wa migunda ya muingi kaunti-ini iyo. Twambiririe riboti ino hwaini wa umuthi. Riboti ya ruhonge rwa kuhurana na ungumania guku bururi-ini EACC yendekithitie gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi athitangwo ni ngukumio ya kiria EACC yugite ni wigwatiri wa kandarathi ya gwaka barabara ya muigana wa ciringi bilioni 1.27 iria EACC yugite Wamatangi athukiirwo ari seneta wa kaunti iyo kuhitukira andu mamukuhiriirie a family na aria oho yendekithitie ona umathitangwo hamwe nake. Ndiroria missioners marugame haria mari ni thitango Wamatangi ahinyiriirie ikoretwo igithegeo ni ang'ethaniria kia giuteti ari njira ya kumemenithania kuri muingi na guthagathagio ruti wira wa thirikari ya kaunti ya Kiambu. Kurendekana Wamatangi eherio giti-ini nigetha gutuike ati 2027 kwa handu rumena gatagati gakwa na inyui ngirwo ati uria ati ndi muici uria ndi ki twamenana gugatuika ati andu ni matigwo ri uria mekwenda gutwarwo kuria marathie kuria megutwarwo. No rita riri kaunti ya Kiambu ni twikwirugamia uria twirugamirie kuma tene kana tigwa andu itu. Ni ongereire kuga na huru ni undu wa kurega kunyitanira na ithunga imwe nene guku bururi-ini iria ikoretwo ikimuthingiriria manyitanire kuiya utonga wa Kiambu, no akarega undu uria arauga ndarerira na ndegwitikirwo hanike. Ndaregire na migunda yanyu ngiuga mundu athurwo ndagecirie ni mweke ona wa kuria migunda ya muingi kana tigwa andu itu. Eni ngira andu ehe migunda ya muingi tigana inayo ngiambiririo bara thika ndarega na ikaigana rimwe ciaheanitwo ni Delmonte guku kungi kundu kuingi mugunda ngiwaca. Tafadhalini andu aria thure hei gitio muingi nio matuheire wira. Ni miario aritie hindi ya kiungano kia arumiriria kanitha wa PCA mwena wa Githunguri kiria gigutabanagĩrio itura-ini ria Kumuthai na kuria oririe etekia mamuhoere ya mutho ciake cingiaga kumunyita na mahitia ciaya kumugera ngero. Mahoya ngimuhoya manyu ni mugutuhoera mukuhoera Wamatangi wanyu ni murona moria ndiraguthurwo kinya riu ndoka guceririo bara ciaga kuria thiini wa wabici ya gavana kuraka kuracerio kuraga ona kiundo na kimwe Wamatangi angirwo
riu ndirokira gucaria riu ngoretwo riu nginya mutumia wakwa nginya ciana nginya tata nao. Miario ya Wamatangi nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ kĩhĩri kĩa rũgamĩrĩria wodi kaunti-inĩ ĩyo arĩa morĩtie rũhonge rwa EACC rũtige gũtũmĩrwo gĩũteti, o makiuga mationete mahoro mothe thebu-inĩ ya Kiambu na nĩo mehokeirwo kũnyabara ũhũthĩri mũru wa indo cia Kiambu. Akorwo kwĩna maũndũ meho ithuĩ ta mbunge nĩ tũrĩ njĩra ya tũhũthagĩra na watho na twĩna standing orders, twĩna katiba na nitugaga akorwo kwĩna issue nĩ Auditor General tũrĩagĩra riboti tukamĩchambua. Ici ingĩ tũrona ngathĩti-inĩ ithuĩ Kiambu tũticiũĩ. O nĩ morĩtie arĩa marang'ethanĩra na gavana meterere gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027 rĩrĩa mũingĩ ũgatua itua handũ ha gũthararia ũthii wa na mbere wa Kiambu na ũteti ũtarĩ na kĩene. Maũndũ mau ma siasa marĩa marenda kũrehwo thaa ici nĩgetha tũtigĩrĩrwo atĩ mwaka ũyũ wa thirikari, tondũ rĩu nĩ hĩndĩ tũrambĩrĩria mwaka wa thirikari nginya mweri wa 6 mwaka ũyũ ũngĩ tũrorete gũtirĩ wĩra ũkũrutĩka Kiambu. Rĩu nĩ tũrahoya tutirenda siasa this time, ona nĩ mũraigua tutiragwetorwo 1 term kana 2 term, tũraria ũhoro wa development ya Kiambu na tutirenda siasa nginya 2027. Hamwe na Wamatangi, oho EACC nĩ yendekithĩtie magavana a ihinda rĩrĩ wa Bomet Hilary Barachok na mũrũnawe wa Marsabit Mohamed Ali ona mahingũrĩrwo thitango makiorotwo nĩ ngukumio ya ciringi mirioni 152 na ciringi mirioni 728 o mũndũ. Kũngĩ nakuo gĩkundi kĩa mbunge na maseneta kuma mĩahũ ĩtiganĩte ya gĩũteti ũmũthĩ nĩ mokĩrire mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ kũmahũthĩra kana kuga nĩ maranyita itemi ciĩko-inĩ cia ngukumio, rĩu makĩmũria ambe ahĩtane na ungumania ũrĩa ũrĩ thirikari-inĩ yake o ũndũ ũmwe na thiriti yake arĩa mamũrigicĩirie mbere ya kuorota ambunge na maseneta. Ambunge arĩ nĩ hamwe na Babu Owino wa Embakasi East, gathoni wa Mũcomba wa Gĩthũngũri, seneta wa Nairobi Sifuna gatagatĩ kangĩ. Oho nĩ manĩrĩire mũbango wa kũrũmia ũrũmwe na ũnyitanĩri gatagatĩ kao mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027 nĩguo makahota kũiyũkia ũhotani na kũhagũra President Ruto kuma wathani-inĩ. Maura Wagunya na riboti ĩno. Naondoa visirani zote. O rĩrĩ mĩhang'o ya kwĩmathĩra ngumo mbere ya kambĩini cia gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027 nyitithĩtio thing'aitũri-inĩ itiganĩte cia bũrũri. Gĩkundi kĩa ambunge na maseneta kuma mĩahũ ngũrani ya kĩũteti nĩ mombĩte ngwatanĩro njerũ ya kĩũteti ĩrĩa ĩreĩta Kenya mpya, na ĩrĩa ĩrarongoreria kũhe Akenya ũtongoria mwerũ na ngũrani kumana na ũrĩa matũire mamenyerete. Hii kikosi ya Kenya moja ama Kenya mpya, sasa sisi ndio hawa jamaa Meshak, Shadrach na Abednego. Hatuko watatu, tuko zaidi ya hapo, lakini ukituangalia tumezingirwa kila mahali na maadui ambao wanataka kutumaliza. Na mimi nataka kwa maombi yako mtuombee, kwa sababu na sisi we need the fourth man now. We want to release the people of Kenya out of the hands of Pharaoh. Na tuko tayari. Muko tayari? Gĩkundi gĩkĩ gĩkĩoneka kũrongoreria kũiyũkia kura cia mbeũ njĩthĩ bũrũri-inĩ kuona aingĩ a ambunge na maseneta arĩa makĩũmbĩte nĩ ethĩ na mahinyĩrĩirie mbeũ njĩthĩ bũrũri-inĩ kwĩyumĩria na kwĩyandĩkithia ta aiki a kura mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. There is nothing wrong with Moses, but it is Joshua's time. It is Caleb's time. It is Sifuna's time. It is Babu's time. It is Kiba's time. It is Wamushomba's. Eti hatuwezi kukuwa viongozi katika taifa hili. Tunataka tuwaambie Mwenyezi Mungu ndio kupeana hii vitu yote. Hata na nyinyi mlisimama mbele ya madhabahu mkaomba, na sisi tutaanguka chini ya miguu ya kanisa na tuseme mtuombee apostle ili Mungu aweze kutufungulia njia zetu. Igũrũ rĩo gĩkundi gĩkĩ nĩ gĩkũmithĩtie mĩario ya ica ikuhĩ ya mũtongoria wa bũrũri William Ruto akĩgweta ambunge ta gũkorwo ihũire ungumania, makĩmũria kwamba kwĩrora na gwĩtheria mbere ya orotete mũndũ ũngĩ wothe ta gũkorwo arĩ mungumania. Ili umalize corruption, you must start with your house. You must start with the people who are working with you on a daily basis. Lazima ushike wale ambao wanatembea na wewe. Tukikuangalia tunaona corruption sideways, mbele na nyuma. Hii mambo ya corruption we are returning it on the altar of God. Wakuje bule bunge kwa sababu hatujui
Kila mtu anasema huyu ndio mwizi, ule mwizi zaidi anasema huyu ndio mwizi. Wamechanganya. Kwa hivyo mimi kama Guyo hakuna senator nimepatia pesa, na hata sijui kama iko governor anaweza kuwa na shilingi milioni 150 ya kupatia nini senators. Sijui inatoka hii pesa mbulio. Atongoria mehitite kurumia urumwe wao gatagati-ini ka uteti uria utanyitwo guthii na mbere guceca bururi-ini, makiuga no noyo njira huthu ya ukamahotithia ukayukia hotani githurano-ini. Hatuna shida kungojea mpaka 27, lakini we must all get there. You must guarantee the right to life as the most important life, because kama ni Mungu amekupea uhai, wewe binadamu unatoa wapi nguvu ya kuchukua maisha ya mwananchi? Marafiki wangu ambao tuko hapa, for us to beat the current government ambayo inaiba na kubribe Kenyans, lazima tuungane. Atongoria ya manyitanĩire na etikia kanitha-inĩ wa Jesus Teaching Ministry mwena wa Donholm gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Embakasi East, kũrĩa mũtungatĩri wa kanitha ũyũ Peter Manyũrũ acokirie mũcango wa ciringi 100,000 iria kũhetwo nĩ mũmbunge wa Saboti Caleb Amisi cia kũgũra ngacibu, akiuga we ndoyaga mĩcango ya ateti nĩ amu ndarĩ na mwena wothe egemagĩra. Nitakuomba kwa roho safi kwamba ile pesa umepeana 100,000 nitaomba urudishiwe. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya. Kũgĩna kuo mũnini wa President Professor Kithure Kindiki nĩ athiĩte na mbere kũhunjia ndũmĩrĩri ya ũrũmwe na ũiguano wa mũingĩ wa bũrũri, ũmũthĩ agĩtwara tabarĩra ya kũhũra njeki ikundi cia mbeũ njĩthĩ na atumia kaunti-inĩ ya Wajir. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ atongoria mauma hamwe nake nĩ makũmithirie atongoria rĩu nao ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro, makiuga matirataũkwo nĩ mabataro marĩa Akenya marĩ namo kwa ihinda rĩrĩ, o tiga kũhunjia ũteti wa mũthutũkanio na ũkabira. Mora Ndung'u nĩ arũmanĩrĩire na riboti ĩno, nake tũmĩone. Tabarĩra ya kũhũrana njeki thengia ya gwĩkĩrĩrwo ciũria kĩhĩri-inĩ ya Kenya na mũng'ethanĩro no ithiĩte na mbere gũtambũrũka rungu rwa mũnini wa President Kithure Kindiki, ũmũthĩ gĩtuĩkania Tarbaj nginyagia Ragdera kaunti-inĩ ya Wajir. Rais Ruto ni fire si fire. Aumĩtwo thutha nĩ ambunge kĩhĩri arĩ hamwe na gavana wa Wajir Ahmed Abdullahi. Kindiki augĩte rũgongo rwa bũrũri-inĩ rũkoretwo rĩ rũtiganĩrie, no rĩu nĩ marakenera matunda ma ũthii wa na mbere kuona barabara ya kuma Isiolo gũthiĩ Mandera ya kilomita 750 no irathiĩ na mbere. Athiĩte na mbere kuga gũtirĩ thirikari ĩririkanĩte aikari a rũgongo rwa bũrũri gũkĩra ya President Ruto, akiuga mĩhĩnga ũheani-inĩ wa ibandĩ na mũthutũkanio nĩ maũndũ makinyu mũthia. Hakuna serikali ambayo imefanya juhudi za kuleta uwiano na kuunganisha taifa la Kenya kuliko serikali hii ambayo inaongozwa na Mheshimiwa William Ruto. Vile mashule zinajengwa Nairobi na kwingine, ndivyo mashule zitajengwa hapa Tarbaj. Hiyo ndiyo sisi tunasema lazima kuwe na usawa Kenya hii. Haiwezi kuwa ya kwamba Northern Kenya inawachwa nyuma. Mĩario ya Kindiki nĩ anyitĩtwo mbaru nĩ ambunge arĩa mekũmumagarĩtie gĩcunjĩ kĩnene gĩũkĩrĩre ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua. Wewe mtu wa shares, wewe mtu wa kutukana kila watu, wewe mtu ambaye hauna urafiki na jamii ingine kando na jamii yako peke yako, wewe utuache bana. Sisi hatukuogopi. Hii mambo ya kutudharau, hii mambo ya kutufunga, President amesema hiyo yote inafutwa na inaisha na serikali yake. Sasa hii ndo tumesikia sisi ni wa Kenya. Sasa hii ndo tumejua. Ruto tunasema nini? Ruto yake ni lazima. Mnaona alikuja Kenya, timu yetu ikashindwa. Huyo mtu atashindwa, ashindwe asishindwe. Ameenda kiwanjani kule Kasarani, timu imeshindwa. Anasema watu ya Tarbaj ni anti-terrorism, atashindwa. Gũkĩrĩ o ũguo Kindiki nĩ eranĩire tabarĩra makĩria gĩcigo-inĩ gĩkĩ arĩ hamwe na ũtambia wa thitima ona wandĩkani wa arutani mathukuru-inĩ ngũrani. Project ya hybridization of power pale Merti Isiolo, ya pili iko Habaswein, ya tatu iko Eldas, ya 4 iko Elwak, na kila ya hiyo kiwanda ya nguvu ya umeme ni ya itagharimu serikali ya Kenya nusu bilioni ama milioni 500 za serikali ya Kenya. Rais Ruto ni fire si fire. Ni fire si fire. Aendelea siendelee. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.
Riboti yo itunegererie mweke wa guthumura ria mbere thiini wa mutamburuko witu tuku wa umuthi. Get ready for a holiday full of non-stop adventures with StarTimes. Recharge your subscription for 2 months and get upgraded to the next bouquet. What do you say to that? Laugh out loud with Bluey on CBeebies. Battle alongside Armor Hero Hunter on ST Tunes. Team up with the Teen Titans on Toonami. Fly high with Super Wings on ST Kids Plus. Power up with the Powerpuff Girls on Boing. Zoom out with Robocar Polly on Jim Jam. Discover fairy tale magic at Regal Academy on Da Vinci Kids. Recharge your subscription for 2 months and get upgraded to the next bouquet. This holiday, adventure begins at home. Download StarTimes on app to watch your favorite shows anywhere. StarTimes. Enjoy digital life. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu, na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya